Otata kumenyithia murori imwe kwa imwe turoka kundu guku gwitagwo Joska guku gwatering Africa Properties Limited mena project njeru. Tuoka guku kwira Ngai ni wega ni tondu Train Africa ni makoretwo makiruta wira mwega na tuma na Njeri. Jidamura ni guka kumuonia ogwo ri tondu mundu cingo no tucerange nake ogwo Simo. Riu gutire mundu uratoria riu. Mundu ni witu. Utika mwana ni wa society ndangigete ora ithu tubute so ritukwenda gukunyita ugendi thiini wa gikaro giki na nitwakena muno ni tondu wa guka thiini wa gikaro giki maybe CEO wa Train tondu guku ni gwaku muci maybe you can introduce to us horo wigie project ino twinayo na ndu Ngai nyakuheire kiheo tawino retwo Bahati City Gardens Joska ndo amigunda mwendeto no wega tutaririe riu wenwe mwene guku mwiroreri wa TV ya Ngugi wa Karanja na reto na ndamugeithia muno guku gwetagwo Joska Malaa. Joska iri along Kagudo Road na niwe hakanite na umaga along Thika Road ukaingira Eastern Bypass niwe hakanite na Ruiru na hakahakana na Nairobi na hakana igakorwo riu nikio gicigo kia ubunge gia Machakos ko tuli tuhakanite na Ruiru na tukahaka mwena wa kienda na mwena wa rugongo tukahakana na Nairobi na nikio turonire ta kambuni ya Train Africa tuke guku tondu guku ni kundu ugwaka na wikare urutire wira Machakos urutire wira Ruiru urutire wira Nairobi na wiroka gyo kundu guku. Yes, thank you gwiciria murori wako andura makoretwo magetha handu mangiaka muciri ni hindi twakitwa makinyirira na ihenya andeme hakuine na Nairobi nituoka na muthungu wanyu muthungu uriaga ndore ni ro atugara prophet akiria ndore Ora bebe sisi popcorn. Iki mudo itiwa wega. Urwanya nani kiria ndore? Navara. Ngojere muthungu urite njira kwa gutikiri. Karibu sana prophet. Tugeithie. Ndamugeithia eroreri ya TV ya Ngugi wa Karanja ni wanyu Prophet Peter aka Marisafi na otogo murakigua muthondeki wa ndore ndwakimuona njitikirite baumirira mothe ogwa rauga ni akiuga ni akijonete ngiria ndore ni ndio ndungurega twiko tondu wa project ino ya Bahati City Gardens na no iritwa Bahati ni kirathimo Bahati ni kuga munyaka na gikuyu kana tigo riu uguo mundu othe ukorwo akigura boroti haha ari amenya ni munyaka aregwatira na twiguku nigetha tukira unchi project ino nigetha andu no makigwatire Ngugi mundu atie ikaraga uguo eni we Njeri wona kuhana atia kundu guku ni kwangenia muno Ngugi na thank you muno CEO wa Train tondu ni ngora ni weciritie ndu mecirie mega na togioka uguo ni ndoka ngiugaga na kundu guku ni kwarahu wega na kiria kiangenia riu ni ndacoka mugunda tondu ndona gutiri kindu gitarakura guku kwina mbembe kwina mboco kwina njugu ni ndona gutiri ndu itarakura ndona kurari mukinya nyanya uguo ni maitho makwa macoka urimi uguo na mundu tagwakari ha guikara ri ndakiona ni no arime but we highly recommend ko mundu ahota gwaka kamuci gake guku uri especially ndura methaga no majiri mugunda turabatara o andu 12 tu andu 12 poke yake na mundu muno anyitanire agure ci ithatu kana agure cici haha tena discount wagura ije ukaheo kimwe undu wa mbere bugudo urona ni twite gated the main business ni andu moke maikare aria matira makihurira thimu ndirenda hagwa kana ihenya uguo nikio rakora kina tukiwendia taito cia mugundo ni rinde koguo thaici rathoma kambuni ya Train Africa wagura within 1 week igacenjio okay na nikio rakora ona maita maingi turawenda waruta deposit nyaberia ndiukane nginyete hau twire broti cia muigana wa cigana atia broti ici guku tutinĩtie 40/8 ni cira hetũkio guku Machakos iyo tumitaga na githungu ni single dweller ati broti iyo irahetũkio no yakirwo mucii wa guikara okay yes ko ni 40/80 40/8 riu ri
nĩ cia City Ndwera rĩ kaeto oh ati nyumba no uhetũkĩrio wothe wĩgie domestic Ndwera no gũkĩma tho marĩa mothe kũnyitĩte Ndwera rĩ kĩnjeri no mũka explain koguo mũrori wakwa tũgũtũrakũra cia gũkũ nĩ cia 40/80 and we highly recommend aikorwo we nĩwendaga gwaka kamũciĩ hakuhĩ na Nairobi then this is an opportunity for you ũke wake gũkũ nĩ kũndũ gwake by the way nĩ tũrona gũkũ ire nĩ nyũmba ici ingĩ nĩ nyũmba mwena ũyũ na nĩ kũndũ kwega nĩ kũndũ mũndũ angĩũka kegwa gũikara mbeca mũrĩa wendia mbeca cigana twawendia 650 nayo nĩyo kashi na kashi ya Terrain Africa nĩ kashi ya mĩeri 3 mũndũ ũyũ ũguo nĩ kwenda atĩ we mũrori wakwa ũkoretwo getha care ũkwenda gwaka mũciĩ 40/80 nĩ kĩa kĩnene by the way nĩ ũkũhota gwaka mũciĩ waku no tigwo na nja I highly recommend rĩngĩ mũndũ we wendaga rĩngĩ andũ arĩa mathire gũthũkũma na nĩ wendaga mũthenya ũmwe ũgakĩgĩa na kamũciĩ hakuhĩ na Nairobi Prophet I think this is the best place for you maĩ thitima barabara nĩ maũndũ mothe marĩa tũkĩroraga ona ndũgeire gũkorwo ũkĩnjũria ũguo mwena ũrĩa rĩ kale mtaka mushikana raka kule Kimende eka mushikera hale hena kiganda kirarehwo hale ni muhindi kia nguku uri wi hale ciothe cirikagirwo ha packaging uthĩnjĩrwo kurerwo kuu ni kirona na mugunda munene mwena uria so indo icio ciothe cie ungithiurore thiini wa map ya guku wega ri tondu tukigura mugunda ni turoraga map yothe mathataitũ ya guku mara ni ukuona barabara iyo tuoka nayo tondu andu makiuga ni andu migunda ni mari rurimi rwega niyo ikunyitithania haha Mara na Joska ĩrĩa wĩiguaga nĩ gwĩkĩrwo rami ĩyo nĩyo ĩrekĩrwo rami na hau tikũigithia ona ũngĩthiĩ ũrore wega ibaũ nĩ ũkuona ciho tondu maita maingĩ thirikari ĩgĩũka kũ plan ũndũ wayo nĩ plan agĩtore o plan agĩgwaku kera nyina ejo je kũgweta nyina ejo haha tugathama thirikari yaragio horo wa Vision 2030 mĩaka mĩingĩ ĩgoka ũguo nĩ gwĩkaga atĩ na nĩkĩo ũkoraga maita maingĩ gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩkera mwana inci atĩ uma haha mũgũnda ũyũ nĩ wakwa we nĩ woka okay twene na Njeri atĩrĩ na Prophet nĩtũrenaga atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ andũ arĩa twathi kũmarikomendera mũgũnda no nginya tũ ensure atĩ maũndũ marĩa mothe merirwo meho watwĩra mũgũnda ũyũ wĩna title nĩ ciũke tucione kana atĩa Njeri nĩgetha Prophet amenye arahoera kĩ menya title ziko wapi title leta hizo title zimeandikwa Terrain zikuje tuzione tuone ciandikĩtwo na mukiandikite muhiki ku wabici hena title maita mere haha hena iria toka kuhoera cia mũgũnda mwerũ na hena cia gũkũ one Njeri unyite uthome Prophet ta negera Prophet imwe hũrithio bara to rĩu nĩ haha rĩu rĩ ici nacio nĩ tũkũhoera ita icio we Kenya bedore ni nyenda kurora ni na munjire ndimutaririe feki tutaririe taito icio horo wacio ita Njeri na Prophet o nĩ ndĩmũthomithĩtie horo wa taito mũno na no ũrũgamagĩrĩra ekiete ũngĩgũra mũgũnda ũyũ rĩ wa Terrain Africa rĩ ũkoragwo na taito ĩmwe na nĩyo tugaga mother taito ithuĩ Terrain Africa twaruta buloti 12 rĩ turutaga taito o taito irathoma rĩtwa rĩa Terrain Africa Njeri oka mũgũnda akauga ndĩrenda kĩwanja number 1 nĩ taito ikoragwo na namba 10 12 805 hiyo ndio plot number ya kiwanja number 1 ugathi ukaruterwo ni Steve director we no wacagura kiwanja number 1 tukanengera safia wiki tukamwira atiri taito yo rathoma Terrain Africa riu ndi guthoma uguo ithome Gladys Njeri na itore rĩa ringi gwituherera tweregeire wanyita karikio sasa nituthie na mbere karikio yake munyita uguo niguo taito ikaga ate ungienda kumenya taito Njeri taito original toba tukarwa crown giki this a document ya thirikari ti yaku we ni thirikari yako ihokera uroraga haha ugacoka tuthie ukarora ki clown ino clown ya thirikari no tere koragwo mbeca-inĩ clown kia muthigari clown kia muthigari ungicoka rore taito ino guo ri ina muthigari haha waterfalls ici cia ciba bobere hatie muthigari haha hatie muthigari ati ukanja maundu maria ndironio we utamenia guo ungimirora guo ri ina waterfalls nyingi guku watermarks that is watermarks nyingi uguo thirikari nĩ ikoragwo na county ikahe mũndũ wĩtagwo registrar uhoti wa gukorwo ati taito ciothe rĩ no rĩkaga ati ũrĩrutaga ino rĩrĩ nĩ signature registrar ũrĩa wĩ gũkũ
guku Machakos. Okay. Haya tukaruta taito uguo. Agasaini mweno uyu na agasaini mweno no ngimirugamia ringi uguo ri ni ukuona cimba irio kuonaga kundu kuriku. Uguo niguo ngimi. Uguo ni kwa mugunda uyu wina taito 12 cie haha. Wagura mugunda uyu twakunengera taito yaku. Haya watho ucio ngitwarikanire na Njeri twaranire atiriri tukihingura taito iwe ingi project iwe ingi tunengerwo taito cia project iwe ingi ni ici kana ni iriku nicio ici Njeri tondu ici cina nginya maritwa ici icio cina maritwa tondu ici ni iria ngure already cia mugunda twari na project ingi yetagwo complex na turirikanaga wega yari mwena wa matu ko ni tukwendaga atiriri taito ciao ihoerwo nigetha nao matuhe kirathimo gya kwendia mugunda mugunda Njeri wona uthondeketwo warikire 2 years 2 weeks ago no tutingĩingĩrire taito ici tokete. Okay na nikio gĩtũmĩte tũke twĩna taito tondũ thaa ici ndĩona ndĩna taito ya mũndũ tagwo Ng'ang'a wa Wanjikũ hau ũguo Ng'ang'a wa Wanjikũ rĩ nĩ ngwĩkĩra nigetha mũndũ ũrĩa amũgũrire nĩ Ng'ang'a kũrĩa twarĩ na kũrĩa rari kwanyu kũhingũra nyũmba. Okay akĩgũrĩrwo nĩ madamu wĩtagwo Lady and Carlos London rĩu nĩ akuona taito yake Lady and nĩ tangĩngũrĩra niĩ aca nĩ watwaire mbeca icio kae tukire show-inĩ tũrĩ atheru mũno andũ mona ta tũikarĩte wega nguo cia tene ngĩra ndũrĩa atota gwakĩra andũ nyũmba rĩ so thank you ĩno nĩ ya Ng'ang'a ĩno nĩ ya Ng'ang'a oh ndĩna namba ya Ng'ang'a niĩ ndĩnayo David Mũriũki ngũthoma ta ithano tu David Mũriũki Mũthike twĩna ya mũndũ ũngĩ wĩtagwo Alice Wanjikũ Gatanga Heristi ĩyo arĩyo Alice Wanjikũ Gatanga rĩ nĩ ũririkanaga madamu ũyũ waugĩte tũtware mbeca children home ũkiuga ithuĩ ciana na agĩtũhe ngiri 20 na nĩ wega tũmwĩre mbeca icio tũtiarĩire twakire na nyũmba na gũkũ Gaitega kũrĩa kwa Mso no tũhe ngiri ingĩ 20 David Mũriũki Mũthike Zakaria Karanja twĩnake haha Muigai na Karanja na ciganona Zakaria na ciganona karagurite inya akaheo kimwe na kuguo ena taito ithano ona David taito ithano haya taito icio ci haha ũguo kuguo andũ arĩa othe magurire ĩno nĩ terrain annex he madamu ingĩenda ũthome nĩgetha onake akene etagwo Sambo de Luce umire Berlin ũtukũ ũcio gĩũka the following day ndakĩgũra agĩcoka nĩgetha agĩkene yake ici nĩ taito nyitĩte atetagwo Luce Luce Bogua aimire ku Berlin Berlin ni continent iriku prophet Kayole David Mũriũki nĩ ndariona Rosemary anti itu wa Kaigai nĩ ndona ciaku ci haha ũguo Esther Njeri Muthemba onake ena igĩrĩ Ruce Wanjiru wa Hito anake ena cigana Joyce Muthoni twĩna cia Esther Njeri Muthemba onake ena cigana ona twĩna cia Esther Njeri Muthemba nĩwe ũcio ũkua Ruce ũ Luce somebody I think Ruce ũcio ndagweta so ũguo nĩguo kũrĩ etagwo Ruce nĩke ndore somebody mũrorere haha mũrorere hau ũguo nĩgetha aigue Ruce Wanjiru Ruce Wanjiru wa Hito arĩ na rĩtwa rĩa tareke director tũrorere nĩ sawa nĩwe nĩ gũconfirm nĩ tũkwĩrwo ena igĩrĩ nĩwe Ruce Wanjiru akĩrĩguo ndĩratinda ngiuga aca we ndũramũgweta ũguo we prophet ũigua ndagweta atĩa nĩ ndore icio rauga andũ mararĩa so taito cianyu ciĩ haha na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno we thank God nĩ tondũ tarĩ nĩ mũrahota kũiga ciĩranĩro cianyu nĩgetha andũ aya matikanerire mũthenya ũmwe prophet tuga tũkũma kinya makinya marĩa mega nĩgetha mangĩgoka matikanerire tondũ ithuĩ nawe na Njeri gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ rĩtwa nĩ rĩa bata mũno mandĩko mĩiga thĩinĩ wa Proverbs 21 atĩ ngumo njega ĩkĩrĩte thahabu na betha marĩtwa maitũ nĩ mebatiĩ kũgitĩrwo na nĩkĩo tugaga we mwĩrori witũ tũgitĩre rĩtwa rĩaku na tarĩ magatuĩka andũ ehokeku nĩgetha makorwo magĩtwara thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ rĩu rĩ ũrĩa tũgwĩka rĩu no nĩ kũ request prophet etikire gũtũhingũrĩra project ĩno njerũ na arĩkia gũtũhingũrĩra project ĩno na mahoya then tũcoke akĩhoere taito twarĩkia kũhoera taito we can tuge mũgondo nĩ tũhingũrĩte but maybe we can give them an opportunity angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩaka mũciĩ tugaga gũkũ tugaga Njeri tugaga ũndũ ũmwe ithuĩ tũndithaga na CEO tondũ ũyũ nĩwe ũkaga thĩinĩ wa tabarĩra tũkaheana namba yake andũ mamũkinyĩre we mwenyewe namba yake yoyo nĩ 0713 64
22-21 turabatara wandu 12 project ino tuko turikitie we hau na ni wenda gugwaka mucii waku riu guku gwa Train Africa guku etagwo Bahati City Gardens no ugure na warikia kugura hatindu tanganja maundu maku makoro memega koguo namba cia cio ni icio mwaneri hamwe nake nigetha uhoro cio korwo wi mwega heno ndungenda kuongerera mbere ya tuhoire project ino ngwenda kumaririkania ati site visit cia mugundo turikaga daily tondu ni hakuhi no na kuma Ruiru gukinya hane ni ndagika 25 ugakorwo wi handu hari koguo turikaga anytime any day tondu no oka thaa 10 hano kureho I'm very double sure ati mundu uyu ona tukurikia ro riu once tuthi ucio ngi nigetha tote gwika maundu mana mangi mothe so prophet ni ningire na microphone tukwenda guku request ithwe agatoreki na agirikani maigaga muthinjiri Ngai ni tukurie na gitio witikire guturathima mucii uyu thengio muno nawe ukaigana ni ndetikira tuge ore orenda ere ndetikira riu thira bendo riu tuboko-ini baku wecirie horo wa ndore uyu ri Ngai ni akumwikaga ni akumurathima we are so happy thank you tondu mbere ya hoete ni nyendaga kwaria ciugo iria Mwathani atakanjirithiria kambuni ya Train Africa ti kuriho ndihitwo ndimigathiririe no ni very transparent tondu kuretha project cigana ona ukagura migunda ukendia gathira so it is a very andu ingine mahurire thimu by the way makanjikosa kwanjire kamundu kau ni kehokeku kamundu kau kairu no you know andu hano ria makua mundu ngimuragira kumenya mundu transparent ta page ya Ngugi ndikire uguma na ndi ukora ti twabora andu na guti gwoka mundu ati agagi complain ni akiforo iri ati aikoro mundu ciga kamundu kau kairu ri you know ni ndiciragia bio ndigeci ati ungienda kumenya ni hari example yothe ri na andu at the same time you acio mariganeti kana watu wajiro wa jino we Torio ndenda gusambia ati utheri na ndume tari ule ilo Simo on write a note ko twambie guthaka riri Simo thenema ya Jesu ri no ngikora Jesu na no ngikora Saitani wera kuwa Simo ri agithakia Saitani wanu muiro asa ni utibo ndakoro auga tukarora maundu na raita no for example Njeri ndoiga ndiga kwa muhiano tugithaka nduya kama uwe ngi mwiro guo ena taiye no the atethakia Saitani sasa uri eka atiriri nigetha rehe ndeto icio be serious njira atiriri tugiuka nake ati no ende Ngai amwite muthenya umwe ati atungate angimwira kiama nie Ngai reke ndithukumire mbere ndangituika muhunjia azoga igatiriri ati angituika pastor ri ati uria agathagiria horo wa ndamurano niguo angigathiriria Jesu but anyway followers a page na gwa karaja they are very understanding very reasoning ni andu mahurito ni wega wa Ngai tondu kone page ingi wari maundu maratwaragia ri andu no kubroka angi magikurumaga but we have never seen that Ngai amurathime tondu okoro muri sincere tondu ko twi sincere so gwe atiriri uhoro wa mundu ucio wanjiria about you ngimura undu mwe njui about Train Africa no korwo ndikiri na undu mwingi ngihota kuga ni atiriri ati ni mambagiria project na igathie kari kana andu makanegero mataito na na launching ya program yako ni moni taito dikihea no ndungita andu kuma US ati moke ma fake you know andu magoka makahe taito na ici taito iraheanwo so we really blessed for your transparent na kwihokeka tondu manambia project maga forward nikio rona mena ngina guoya makiuririria tondu ni mona ndi mahunjagiria makanjira mundu ucio ni mwihokeku ngamwira makiria muno na nikio ndi haha tondu ndigira guthii handu ngerago ona ngina ga prophet kagwa karathaka hau ndakonire hau so we secure our name so much na kaburu ni rathi hari thini wa Yesu Kristo also nitwekena tondu wa Njeri na kiru aihurito ni wega wa Ngai riu na ndakigwa ni singu ngakira Ngai tondu Ngai ni aramano no eanaga na mandika waiga God orders the steps of a righteous man ati mutumia ungithura kuraranyititwo ati guti mutumia ungithura kuraranyititwo ni mandiko mariko
nĩ maandĩko marĩa 1 Corinthians verse 7. amen yero gũtua mũhunjia. So we are happy. By the way, if you doubt you can confirm. no ndanagĩtwĩra kanena mũndũ tie ndigakĩhoe ndĩ ndĩ ho asa ndukahoe to ndetĩtie rĩ nĩkĩ ũramũdefend nĩ haha ũrigĩrĩirie tukĩrĩ nake ate mwĩ nake ĩni Tukũgũikĩũria mũrori we direct. rĩu twenda kũmũtindĩka nĩgetha heane ũhoro ngwendaga rĩenda twakũhoya njuge kaũndũ we nĩiguire rĩrĩ rĩ na nĩtũraingĩrĩra ũhunjia-inĩ waku tene aciari mangĩendirie ũhikanie rĩ waigua makĩrũ ĩko tonaga Wanjĩrũ ũrĩa gekaruti wĩra nĩ kairĩtu kĩo kĩmũirĩtu mwana ũcio au nengo acoke agatahe maĩ na kaura kanyita na ũcemania gakena ikwenderio ũrenderio kĩpũra nĩguo nake no tũkũmũtindĩka tũramũtindĩka ndũgaikare kambĩ-inĩ ya kũnyararwo kũmbĩ-inĩ ya kũnyararwo uma hema-inĩ cia kwĩnyarara ũkĩra wĩthambe rĩngĩ wĩribaribe compose yourself niĩ ndigũcangĩra debate ĩyo Ũgũkira o ũguo no rĩu rĩ rĩrĩa rĩo gũkũ gwa kambuni yaku ũguo mũraikarĩra rĩtwa kwa kwararamia mĩhaka rĩ ndũngĩmenya njĩra cia Ngai rĩ korezo agere gũcituĩria kĩrigwo akĩaga gũcitaũkwo so twenda kuona level ĩngĩ na Ngai nĩ ekũmũrathima nĩ ekũmwambararia gũtirĩ mũndũ ũngĩthi na if you want to become a king walk with kings ũngĩenda gũtuĩka mũthamaki cera na thamaki aro ndiũkĩte kũnja tũkĩte kũraunji mũgũnda ũyũ rĩ twaratho na tũrĩ tũraũhoera atĩ broti 12 you know namba 12 ĩkorwo kiuga atĩa accomplishment andũ mekũgĩa mbeca moko-inĩ na gũtigũthiĩ mũno in fact tũratha thikũ nini mũno andũ makorwo marehete mbeca na mage commit thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũguo ngwenda tũhoe ndikatũkwambĩra kũhoera titles cia mĩgũnda ĩyo ĩngĩ kana tũkwambĩra gũkũ ũrĩa how I don't know no twambe tũhoere projects okay anything I feel it's better twambe tondũ icio rĩrĩ nĩ ngũre rĩ na nĩ ciana kũu rĩ tũtiambe tũrĩkanie na icio nĩgetha gũkorwo gwĩ kwega we maguta maku rĩu makũrathima makwa nĩ magũkaranga karati kwanyu ndonire nĩ gũkũra karati kĩmende Ngai arogũtheremia na ndonire ũgĩkaria kamwe nĩguo mũthũngũ ũrakaria karati wandora mũgũnda kwanyu ngĩenja karati gethoka njambia etha content biũ na kũnjambia mũmũboro yũ ndĩrona mũthũngũ agĩkaria karati Njeri na arakarĩria karati werũ-inĩ au andĩrakaria karati ũrĩa ndithambĩtie ndokendete mũthũngũ atĩ mũthũngũ mbwaki-inĩ ũkũnjĩtĩkĩria hoe kandi gũthira ndatigana ũhoro waku anyway happy are the pure in heart for they shall see God. Amen. Philippians 4:4 yuga atiriri Ngugi na Njeri na Simon ikaraga imukenete na nguo ringi mugakenaga ti gukena ndu wa mbeca kana manyumba ni tondu wa mwathani ndu ngena mundu emukenu kamenya ni Ngai wi thiini wake ke tuhere taito ici ni twakugatha Ngai ni tondu wa wihokeku waku mwathani ni tondu we niwe wombirire ciothe mwathani na niwe ithe witu uturaga tene na tene ndakumia ritwa riaku Ngai ni kuri hingo project ino mwathani ya raunchiro muthamaki wa thamaki na riu nitumite ithe witu igie na aguri na makagia na taito na ciuci mwathani yitite ndacitherithia ndacirathima ituike kirathimo thiini wa moko mao migunda no mwathani matuikire ya kirathimo aria mekwenda gwaka Ngai witu umahe mbeca cia wako Ngai wa kirikaniro ithe witu nake mundu ungienda gwika farming umahe indo cia kimera nigetha kimera kiria mangihanda kimagirire Ngai wa riri ndahoya undu mwe mbere yaku mwathani ati tikamatuikira magerio andu ni marwa mirimo makendi indo iria mena cio mwathani migunda no mwathani umahete matikamendie tondu wa thina makamendie makenda gwika undu kana makenda gwika investment muthamaki ndaria kirathimo tondu wa title deed mwathani Jehova usirathime urathime protisi ituike kirathimo thini wa miturire yao ndacitherithia ndaciamura ithe witu nigetha ituike cia thao na cia kirathimo thini wa miturire yao thiini wa ritwa ria Ngai ithe na Jesu na roho kwa na gucokia ngatho amen amen iro matheremera mundu project ira ngitua gwika ithereme thiini wa ritwa Jesu Kristo mundu angicira kurima either nguku kana nyanya kana whatever indo cia thakame mwagirirwo ni mahinda ungiciria gwaka Ngai akoya muraika wa quick recovery wakange na ihenya muno na nyumba ndikanagie na cira kana mathina in Jesus name amen ni ndathime icio riu okay raunchi mugunda kei tuhoe ni twagatha ritwa riaku Ngai ni tondu we wi mwega muthamaki wa thamaki we niwe kiambiriria na kirikiro
na gutire ngai ungi uhana tawe muthamaki wa thamaki ndoka ngai thaitu tondu wa project ino mwathani ya Bahati City Gardens muthamaki wa thamaki ndamiga moko-ini maku mwathani broti 12 Jehova ngai ndetia aguri ne tondu wa broti ci muthamaki mwega kuria mari mwathani kuri me Kenya kuri me nja ya Kenya muthamaki mwega nacio mwathani Jehova ngai ndamohorithia mundu ina mbeca baba witu ohorithia mbeca tu nigetha oke egire na plot muthamaki mwega ndawa ituke cia kirathimo muthamaki mwega project ino ndamitiria favor ndegaikare muthamaki mwega ithe witu ethie na ihenya uria kwahoteka na ntondu wa viva yaku muthamaki mwega toria mandiko megite thuri ibuku ria Mika akiwa no ni akurathimo nondu gwake ni gutonya thie maguru mundu wa ngai otogo ndarangithia project ino maguru mwathani ni ati ni kugia na favor na ni kwendio muthamaki mwega toria maguta ithe itu marathimaga na makamura ndahoya undu mwe mbere yaku tandungata yaku mwathani ate project ino muthamaki mwega ndikumatuikira murigo baba ithe itu ni kugurwo broti ciothe ni ikugurwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na kwitukira uhakora mwathani uhete ni ndatherira plot no ndamirathima thiini wa ritwa ria ngai ithe na Jesu na roho na gucokia ngatho amen we dedicate it in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. amen The reason why tuitaga maguta the anointing break the ox maguta ni matuagaga icoki no korwo mwene proti ino ri tutie mwene as in tutie maundu maria anekira guku tutie magogona maria manekirwo noguo kwa anoint tiri uguo twaita maguta uguo muna tugita maguta macio ni ati miari yothe anakorwo kuku no kuri migundo korwo na maundu kuri proti korwo na maundu uguo twa anoint the ground ni ati korwo kwina spoken word kwi miario ya nario kuri maundu manekirwo kuo ni ati this place ni dedicated na ndigagutwikira igerio we muguri thiini wa ritwa Jesu Kristo amen so kuhingurwa ati eno tono ngina twakiambe tuhoe nigetha hingurwo itoke tuhoe Jehova ngai thiini wa ritwa Jesu Kristo no tuoka mbere yaku ringi bautonoga ni gwitwo muthamaki mwega na rikwitukira uhako na maguta maria ujitirita munabii na tandungata yaku Jehova ngai ni da round Bahati City Gardens Joska da round officially thiini wa ritwa Jesu Kristo go ndahingura gate ino muthamaki ni ati mirango ni kuhinguka ngina ya aguri ona ya mbeca cionekane ene cio moke magure thiini wa ritwa ria ngai ithe na Jesu na roho kwena gucokia ngatho da round officially amen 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 broti cimuthani twacirathima na mwathani umarehe na ihenya no hiu nyarire ciao nigetha tuike ya kirathimo thiini wa ritwa ria ngai ithe na Jesu na roho mutheru amen ici tiguikara aca ndambararia guoko tandungata ya ngai ni ati ene cio already ni mahorwo ni ngai otogo twahingura ngiti iyo ri ene cio ni mekwaje kuhurira thimu na mbe hau ya Simon wa mihura no wegira ngundu ati ara idona kuma Ramine ngina ni how many kilometers 5 kilometers Kagudo main road na barabara ndino na handu mundu angikwama oguo woka ni kuigwira ploti yaku ndukare mbeca ciothe mandathi kana ndore ta icio ngugera akiuga ni kugura ikiguragwo mundu angigera ka ploti gake either wi Saudi Arabia kana wi Qatar kana wi Germany kana wi America kana wi Germany kana wi UK ino ni kuri na installment na ni kuri iguti kuri ngina na cash kana installment gutire installment ya meri 3 installment ni meri 3 ukegwatira ga plot gaku nigetha ukanengerwo title gutire kindu kiega na gutire tonga mwega Ngugi ta tiri no we ngari no gure ithie ke accident tiri uguthio na mbere na kuongerereka na kugia bei uguo we uraruta wiro no kore ukamucara ka 30 ni juu andu matiaga gwi savera no uri na meri 3 wigwatire plot yaku na nigetha nawe andu makiuga ni ndigatiri andu Nairobi ri na ukoragwo na gate atikirathimo ni ngai na ngai ahene mbeca ngai akuhe mbeca we ungieriria kugia na broti guku Joska mara Joska mara na igwa kwa Santa thiomi Joska mara ngai amarathime makigura amen amen thank you so much twa gucokeria ngatho cia mwanya muno thank you tugukite guku ku dedicate mugunda uyu now it is open, it is free nigetha wigire broti ciaku na no nyithe niona igire kana ithatu kuringana ngai akurathimite uke mundu ikare guku na by the way ni gwakitwo ni njui Kamau ni ukomonia kuria na kuria ici ciothe ni nyumba ciakitwo na kuria ni kwa muhindi na kuria kambuni kuria uguo igwa ti arenda kurithia nguku riu nona na mundu kadari raragira we ta wendete nguku ri ahunjia ni muri ya nguku muno ri irio tuguragira
Riu ra kuria riu kwanja ndi abatara guku uguo. Na ngano ngure guku. Indi. Kwi ko ndimo hindi ri. Ndimuhoyagira riu akaruta gicunji gia ikundi. Njigane Ngugi. Ona rangi. Rangi ri. Tigana no makinjambia makimena ri. Ndi mundu ina indo. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno. You welcome here nigetha ugie na mucii na ni tukwenda gucokeria. Congratulations kuri mekugura andu 12 tu. Congratulations. Kana no makori ngi hena mundu kwe igiri ukuringana uria turi. So congratulations. Ona utia mundu inya. Eni. Namba ni 0713 64 22 21 no mahure thimu ya wabici 0794 355 161. Na hari undu Simon ariganirwo. Ndi murumagira ndamenya ndi murumagira. He ndigwire atiriri gitumi kiarute title ya boroti ri kuri andu kuri kundu gura boroti kanyitano ciothe no ru o boroti igakora title yake no becirie kwendia kamwe iyo gurita tuna ndungikona thina ningi wa guthi kwega wetha ki whether consent ya transfer gutiri kindu giko gikirito muno Njeri ta ugurite iwanja ciaku inya for example ukaheo ni mundu ukagwatanirio imwe Taito ino kumiruta mbeca ciayo ni goro gukira kugura mugunda ndu wa subdivision no binyorehe surveyor ringi akwandikire report uthie kuria ni turaheo kindu kiretwo approvals thiku ici na ni mbeca nyingi muno koguo ni kio ndeithagia andu akwa ona wagura plot inya ndie gutie hindi ngakwe taito ino advocate gakwe all plot nigetha riu wina plot icio tukirikiriria ri muna itho ni ka emergency Ngugi kaibaje no gakunyite riu gigeka subdivision ya ngana kuri no riu wina ga title ne kura mundu rucio katwandika ni tuyuranirie ke oya oguo uriti. Thank you so much. Ngai akurathime tuone hindi wengi ni wega. Amen.